Guteo gwa giko thiini wa mugunda uyu ituraini ria Karibaribi Thika kaunti-ini ya Kiambu kwa ihinda ritanyihiire miaka 6 nikuo gucungiriirie kihera kiingi wingi wa ngi na gukirikana nikio kihumo kimwe ya mirimu iria iragomera ikaria guku. Umwe wa ikaria ya guku na uria utaburikanite ta Margaret Wanjiru ni atariirie uria makoretwo magiikara na mitangiko mingi ni undu wa munungo moru na ni akoretwo agietha uria giko giki gikweherio haha no hatiri hagia na umithio. Rĩera rĩũru mũno rĩrĩa kwaira atarĩra kũrarĩ mbura giko gĩkĩ kĩairĩrwo nĩ mbura rĩ gĩgĩcoka kuma na kũu thĩ kiumaga kĩna ndogo njũru mũno na ndogo nungu na ngi nyingĩ mũno. Mĩaka 6 mĩthiru niĩ ndũraga ndũmaga ciana ici ciakwa ithiĩ kũu mwĩragwo kwa nema na kũrĩa kũngĩ no gũtirĩ tuona riboti ona ĩmwe tiga rĩu hihi tũrona kamwene ni mũgĩũka. Kuringana na ikaria guku thina uyu wothe ucungiririo ni abitha umwe wa ugima wa muingi thiini wa kaunti ya Kiambu uria urerikana ati arutaga wira wa kwendia tiri uria enjaga mwena uyu na niguo giko giki gikoretwo gigiteo haha niguo guthika mikuru iria itigagwo tiri wenjwo. Ciana nicio ciina ugwati uria munene muno tondu ungirora marima maya ni mariku muno na mwana ona no aime hari iguru agwe thi. Oko nita macuva mau no oke akirogota athecwo riu athecwo riu no akiona ni thina na cindano icio ahota kwenjera o hau gacagaca-ini iyo. Hera thiorera kuria guothe kwina giko kuria guothe kwagĩrĩirwo gukorwo kwina indo iria theru no riu no akuaga indo iria ina giko agaturehera ithuĩ taturia guku na muno nie makiria tondu nie turiganĩtie nake mugunda ona riu tariu ũngĩagarara guku gwakwa thara-ini maratathi ma naironi takataka ciothe ciguku mugunda-ini gwaku. Aikaria ya ni moritie thirikari ya kaunti ya Kiambu kugerera ruhonge rwa maria maturigicĩirie gutacukiria abitha uyu ikinya. MCA wa wadi ya Thika Andrew Kimani akirira ikaria ya kumateithĩrĩria. The data officers are held environment na moka meonera na moya riboti yao nĩngwandĩka marũa nyandĩkire CC na gavana wa Kiambu James Nyoro na county secretary niguo moke ona omeonere kiria nie ndirona. Ngiribotera Kameme TV retoroko ni Wanjiru wa Foro. Batiga huru.